ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya no ithiĩte na mbere gũtiga bamĩrĩ nyingĩ na ironda mbica itatharũkaga meciria-inĩ, na kũrĩ airĩtu aingĩ mũtũrĩre thutha wa gĩko gĩkĩ nĩ ũgarũrũkaga. Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Kĩanjĩrũ-inĩ Icagaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a ĩtigĩtwo na ũritũ wa kĩmeciria thutha wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 34 kuonekana arĩ mũritũ na thengia wa gũkorwo arĩ na thĩna wa kĩmeciria. Niĩ rĩrĩa ndathire kũrĩa akĩnjĩra mwana ũyũ tiguo akoragwo, niĩ mwana ũyũ ndĩrona mũritũ. Rĩu niĩ rĩrĩa makĩnjĩria nĩ mũritũ rĩu nĩguo tondũ mwana ũyũ nĩ atahĩkaga mũno agatahĩka akĩgũaga nĩ gũtahĩka. Rĩu ndathiĩ kũrĩa makĩnjĩra nĩ mũritũ nĩguo niĩ ndagĩtarĩ anjĩrire ena nda. Ũndũ ũrĩa ũraritũhĩra bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa mekũiga mũirĩtu ũyũ arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, kuona kũhũnia nda ciao ene gũkoretwo kũrĩ mũrigo na rĩmwe mahũnaga kumana na thaa cia mũingĩ, na kwaga ũguo makomaga nda theri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũtũrĩre ũmaritũhĩre. Ngamũhingĩra nyũmba, ngathiĩ thoko, ngathiĩ ngaheo nĩ andũ matunda na makerutĩra mũtu wa kũmarugĩra, makahe indo ciothe cia ngoka ngamũrugĩra. Njoke ona ngĩheo kana, niĩ ndingĩhota gũkarera, rĩu niĩ no mũgerithia ũrĩa mũngĩndeithia igũrũ rĩa mwana ũyũ, tondũ ona no gũkua ngĩkua, tondũ ona ngĩciara kana kau no gũkua kangĩkua, tondũ ndirĩ na hinya wa gũteithia mwana ũyũ. Nĩ andũ matũrĩte na mathĩna maingĩ na mĩtangĩko, nĩ kũheo maheagwo gĩa kũrĩa tondũ gũtirĩ gĩbarũa mathiaga, ndaragia ona gĩa kũrĩa no aheirwo, yani maũndũ mothe nĩ wekĩirwo ndangĩhota. Kũrekwĩrwo mũirĩtu ũyũ no akorwo anyitirwo kĩahinya nĩ mũndũ ũmwe wega, kuona ndaragia na ndaiguaga wega, na kũngĩaga mũndũ wa kũmũrora mũirĩtu ũyũ athiaga ta rũheni. Mwana ũyũ ti kuga ahirĩtwo ihu nĩ mũndũ wa kuma nja, nĩ mũndũ wa itũra rĩrĩ, onire advantage akiona advantage ya kũnyita mwana ũyũ tondũ mwana ũyũ ndaragia na ndeyũĩ, akiona nĩ wega kũmũnyita. Na no njũrie andũ a mĩtugo teo, please nĩ matige mĩtugo. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ wa mwena ũyũ ugĩte ciĩko cia airĩtu arĩa marĩ na mawathe kũnyitwo kĩahinya nĩ ikoretwo ikĩongerereka, gũkũ makĩhoya thirikari kana andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria mũirĩtu ũyũ. Tona ta haha mũrĩmo thĩinĩ wa Gĩthũya harĩ mũirĩtu ũngĩ ũhana Njoki, ona angĩhingĩrwo nyũmba anake mageragĩra ndirica-inĩ makamũrape, rĩu nĩ aciarĩte ciana 2, na wĩra ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno thĩinĩ wa community, ona thirikari ya matũra, assistant chief na chiefs. Na gũkĩrĩ ũguo ciĩko ici nĩ ikomithĩtio na njĩra nene. Rĩrĩa mũndũ arathũkia mwana wa mũirĩtu kana athũkia mwana wa mwanake na gatĩka advantage wa kũrora kwa mũndũ mahĩtia, ndenda kũgweta thirikari nĩ tũkũnyitanĩra nayo na nĩ tũkũgeria ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria mũirĩtu ũyũ. Akorwo nĩ ũhoro wa hĩndĩ ĩno ena nda, hena mathĩna manene mũno nginya na mĩrĩre ya irio, gwa gũkoma, nĩ tũkũgeria njĩra yothe ũrĩa tũngĩhota kũnyitanĩra. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Icagaki Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.